Ndakoire murata na muthikiriria ori garoma na mwathani ogosho kahinda kangi kega na kamweka kangi tukihariria ni undu wa mwaka mweru. Mwaka wa 2022 ni guthira urathira. Utigarite umuthi na rucio mwaka uthire sade tugakorwo mwaka mweru. Na ndiramenya wina maundu maingi muno ureka ukihariria ni undu wa kirathimo kia mwaka mweru. Na nituragoca Ngai ni undu utugi wake na tha ciake iria itukuite mwaka ucio wi wothe. Na tukona guoko gwake kuri hinya gutari kwanogio na ithuĩ gũgĩtũkua na gũgatukinyia hau tukinyite muthenya wa umuthi. Ithuĩ no tugire mwathani urogocwo ritwa rĩaku rirotura rinenehete tene na tene. Ira ni turonire kana tukoretwo tukirora uhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria kũrĩa tũgĩrĩirwo tukĩharĩrĩria twetereire mwaka mweru. Gweterera mwaka mweru tondu mwaka mweru ni kirathimo. Nigetha twigwatire kirathimo kia mwaka mweru ni wega tukoragwo tukiambiriria wega. Dirikania kwambiriria kwega ni kuheaga maita maingi kirikiriro kiega. Na ni wega gukoragwo tukiambiriria undu mwega tondu rucini ndironanagia muthenya waku ugukorwo hana atia. Ira ni turonire ati nigetha tumukire kirathimo kia mwaka mweru uria Ngai aratunengere no nginya turathime mwaka uyu turauma. Na tungirathima mwaka uyu turaima na gucũthĩrĩria maundu maria Ngai atwĩkĩire mwaka uyu wa 2022. Bara iria Ngai aturwĩrĩire na agatuhotanĩra kuria tuonete Ngai agĩtũtongoria na agĩtũtuga kuria tuonete wega wa Ngai tha ciake no tigi wake iria hamwe na ithuĩ. Kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maundu maria mekĩkĩte marĩ mega kana marĩ moru. Ririkana Ngai ndaroraga maundu ũrĩa tũmaroraga na maundu mamwe twĩtaga moru nĩ kũrĩ hĩndĩ gakinya wone atĩ nĩmo matũmirio kũrĩ kana nĩmo matumire ukinye harĩa ũgakorwo ukinyĩte hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩo arĩ wega ũtanauma mwaka wa 2022 ikarathi cũthĩrĩria maundu maria mothe Ngai agwĩkĩire kuma January, February kinya rĩu twĩ December. No gĩe na kahinda ga kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maundu macio mothe agwĩkĩire na agatuĩka wa gũkũhingĩria. Ona weka ũguo nĩ kĩrathimo kia mwaka mweru ukĩra Ngai nĩ thengiũ nigetha wĩharĩrĩrie rĩu kwamũkĩra maundu fresh maria akũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa mwaka mweru. He maandĩko mangenagithia nĩ kũrĩa Psalms chapter 50 I think in verse 16 maugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũnjokageria ngatho nĩ the last verse 50 verse 23 yugaga atĩ ũrĩa ũnjokageria ngatho aharagĩrĩria njĩra nigetha ndĩmuonie maundu maingĩ mũhonokanio wa Ngai. Ũguo cokeria Ngai ngatho nĩ maundu ma mwaka wa 2022 kana ũrarĩ mwega kũrĩ we kana ũronire ta wĩ mũru. My brother, my sister, faithfully thiĩ mbere ya Ngai wĩre mwathani ndingĩunderstand no nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa let down ĩyo, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ndarucire, tende ĩyo ndarucire, thengiũ nĩ ũndũ wa time ndĩrona ta yatuĩkire wasted thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana hihi thĩinĩ wa njera. Ndĩramenya nĩ kũrĩ amwe maraingĩrĩte thĩinĩ na Ngai aramaruta. Gĩa na kahinda ga kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe marahanĩkire mwaka ũyũ wĩ wothe tondu we no wage kũmenya what was the purpose and what was the reason behind them. Ona weka ũguo rĩ gĩa na mĩbango. Maandĩko ma Ngai maratwĩra tũnengagĩre Ngai mĩbango itũ. No menye ũguo nĩ kuuga atĩa Ngai nĩ arenda ciana ciake ibange. Ũkĩingĩra mwaka wa 2023 rĩ gĩa na plan wĩũrie atĩ nĩ maũndũ marĩkũ ingĩenda Ngai anjĩkĩre mwaka wa 2023. Maandĩke thĩ nĩkĩo hakoragwo arĩ wega kwandĩka goals. Maandĩko maugaga atĩ nĩ tũgakenerera Ngai witũ nake nĩ agatũhe merirĩria ma ngoro citũ. Na merirĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre kĩ-family thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa career yaku, thĩinĩ wa ũtungata waku. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre maandĩke thĩ. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ ũrĩrĩtwo na nĩ ũrĩ mĩhaka. Ngai nderire Ibrahimu atĩ nĩ ngakũhe bũrũri fulani akĩmatwara oro ũguo acha nĩ kũrĩ kũndũ kinya nĩ ameraga kũu ndĩramũtwara these are the tribes that are there. Nĩ kũrĩ na tribe ĩno yetagwo the Jebusites, nĩ kũrĩ na metagwo Hivites, mĩthemba mĩingĩ. Rĩu we nawe nĩ wega ũgĩe na a definitive thing ũrĩa ũratrust Ngai nĩ ũndũ wakĩo in the year 2023. What is going to be your promised land mwaka wa 2023? Maandĩke thĩ. Mwathani ndĩragũtrust Ngai mũcara wakwa kana income yakwa ĩkoretwo haha. Nĩ ndĩragũtrust Ngai no nĩ ndĩragũtrust no ikinye haha. Ndĩrakiuga rĩu ningĩ ũkĩkĩre maũndũ manene no reke ngwĩre nĩ Ngai ũgwĩkĩra those desires thĩinĩ wa ngoro yaku. No trust Ngai atĩ mwaka wa 2023 ũgĩthira mwathani ũgakorwo wahe handũ, nĩ ũgakorwo wahe mũndũ. Mwathani wĩra wakwa nĩ ngakorwo nda promote, biacara yakwa nĩ gakorwo ya grow, income yakorwo hano maũndũ ũngĩ trust Ngai nĩ ũndũ wamo.
umandike riu na maundu macio mateithagia atiriri ni mekuhota kuguide prayer life maundu maria urehoyagira whether ni ndiragutrust mwaka uyu tanathira ni gukorwo ndagia ngari ni gukorwo ndagia kaproti ni gukorwo ndagia mundu ni ndiragutrust ni ukuhe mwana maundu ta macio ukamatwara mbere ya Ngai prayerfully ukamahoera ni hau no hote kwira Charles yo mwera atiriri Charles ndukata ya Ngai hoera heno ndo ndiratrust Ngai ni undu waguo na ni kuri andu twahoire nao last year na makinjira ni ndiratrust Ngai mwaka uyu tanathira na tukihoya ngareke ngwire Ngai ni amahingiire maundu maria twahoire amwe maranjendekagira testimony makanjuragia no aririkana undu twahoyagira Ngai ni ekire kayo nayo tangiandika maundu maria ukienda Ngai agwikire mwaka wa 2023 umandike handu maruko maturate mifuko ya thimo 16 muraini wa gatatu rekagiriria Jehova maundu mothe maria urikaga nayo mibango yaku ni rigacagira ni mibango irĩkũ wĩnayo ya 2023 ndagũthaitha my brother na my sister ndugathie 2023 mubangoless ni wega ũgĩe na mũbango wa maũndũ marĩa ũkĩenda Ngai agwĩkire wothe nĩ ndĩragũtrust Ngai nĩ ũndũ wa ABCD ucokeru ũnjĩre brother reke tũhoere maũndũ macio uthi kwĩ mũtungatĩri waku mwĩre reke tũhoere maũndũ macio tondũ na maũndũ specific ũratrust Ngai nĩ ũndũ wamo ni maũndũ marĩkũ Ngai agwĩkire 2022 amwe itu ni tũrabaidi difficult kuhoya tondu wake tutiari na maundu twaturastaga Ngai ithu turathire mwaka ucio ona tutiramenya ũrathirire atia no ni wega ugakorwo wĩ na maundu na nikio ũrabaidi difficult kumenya ni maundu marĩkũ Ngai agwĩkire some of us na ni habit njega mũno twandĩkaga njano tukandĩka njano ya maundu marĩa Ngai aratwĩkire o muthenya ni kaundu karĩkũ ũngĩona gagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wako ndĩragĩkwĩra wĩkage ũguo ndĩrĩ tokoro yaku no wĩke wĩkire kana mandri mweri wathira ni maundu marĩkũ Ngai arĩkĩire mweri ucio nĩgetha wakinya mwisho wa mweri kĩondo gĩaku kĩa ngatho nĩ kĩiyũru kwĩna maundu maingĩ mũno ngĩra Ngai nĩ ũndũ wamo na nĩgetha trust Ngai nĩ ũndũ wa maundu marĩa mangĩ amwe itu tukinyaga na tutimenya nĩ twakinyire tondũ tũtiarĩ na mĩhaka ya kũrĩa twathiaga nĩ maundu marĩkũ Ngai arakwĩra ũmũtrust agwĩkire mwaka wa 2023 my brother my sister ni wega tugie na mibango na maundu specific maria tungienda kuhoya Ngai atwikire ona wandika maundu macio ri iyo list ni hoyaga wathie mbere Ngai ukera mothani mane mo maundu madandara kwihokera nevertheless not my will let your will be done no ni hari undu weherite Ngai ndaragia na andu akwa wira-ini na ngamera ati ona Yusufu mena Mariamu ni mabangite kuhikania Ngai agioka agitharuria mibango yao Ngai utangigia na mibango Ngai agiokia tharurie okay akoheke Kaimanueli gaku okay kiundu giake no ni uri na mibango Ngai okaga haria hena mibango gia na mibango ya maundu maria ukitrust Ngai agwikire mwaka wa 2023 amen nitugathi na mbere na topic ino muthenya rucio ndirenda tuone horo wa kuhe mwaka witu ritwa nigetha 2023 tukiingira twina theme ire gututongoria mwaka ucio wibothe leke tuhoye nitwagucokeria ngatho na twagutia ithe wa mwathani witu Jesu ni ndwa gutwariria na gutumiria kigo ya kumuthenya wa umuthi na waturirikania ati tungikunengera mibango itu ni umigacagiria na nikio ndirahoera my brother na my sister kahinda taka kamare hariria ni ndu wa kuingira mwaka wa 2023 umahe time ya kugia na maundu maria mage kwihokera ni ndu wa mwaka uyu mweru wikite mwathani mateithie kugia na matanya na maundu maria mangienda ukorwo ukimekera mateithie kugia na plans maundu makahota kurora na maugia ati ni ndaturastire Ngai ni undu uyu na ni anjikire githie mbere yao no mateithie umeke wega no tuike wako matuga ni turakwihoka ati guoko kuu kwihinya gututongoretie 2022 no gututongoria 2023 na ni ugutuika Ngai wohotani witu ni twagutia na twagucokeria ngatho amukira ngumono amukire ogoci thina wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho ndu wa message cianyu ndake na Patrick Iburo happy new year Ngai akurathime ni ndetikia ici ni tukucigeithania 2023 na samienlo Ngai ndegenirwo kunyitanira hamwe nani Ngai amurathime na mwike wega have plans maundu maria mungitrust Ngai amwikire 2023 muri andu akirathimo ndi mwendete mutindie thayo asanteni sana thengio muno